Yoshio Jimmy K Afro Country Studios. Boigwa hinya darini ekiubora ora jigu agamatwe hamwe rimwe jaga gashugo igekwirai kana thegwera ora ndeciragia kana thegwera ora ndeciragia narekorwo baby de mathagu matoboka twikarerera-ine tweherere andũ mehendari twitũrĩre rera-inĩ otanderi twitũrĩre rera-inĩ otanderi Nderireria baby huhe coro ndũmamenye kũna nĩkwendete ngũhingũrĩra ibuku rĩa ngoro thome ũmenye ũrĩa ngwĩciragia thome ũmenye ũrĩa ngwĩciragia narĩkorwo baby ndĩ mathagu matomboka tũikare rera-inĩ tweherere andũ mehendari twitũrĩre rera-inĩ otanderi twitũrĩre rera-inĩ otanderi. Charles Kuria ũraigua atĩa gaka? Mũthaka waku wa kũgegania ngũroraga niĩ ngaga gwĩtĩkia ũthiũ waku ndari-inĩ ũhenagia kengaga ta mweri ũrĩ kĩmakia kengaga ta mweri ũrĩ kĩmakia narĩkorwo baby ndĩ mathagu matomboka tũikare rera-inĩ tweherere andũ mehendari twitũrĩre rera-inĩ otanderi twitũrĩre rera-inĩ otanderi. Rĩrĩa twathiĩte gwitũ gĩcagi baba nĩarire ciugo ciĩ goro agĩtwĩra atĩ mũciĩ ũtũragio nĩ wendo baby na kwĩhokana nĩ wendo baby na kwĩhokana narĩkorwo baby ndĩ mathagu matomboka tũikare rera-inĩ tweherere andũ mehendari twitũrĩre rera-inĩ otanderi twitũrĩre rera-inĩ otanderi. Apostle John Maina ũrĩa utawala nyita kiugo corio kururĩre ngwĩra nĩkĩo gĩtũragia mĩciĩ rĩrĩa wahĩtĩria mũndũ ndari wĩrute kũmwĩraga nĩ sori wĩrute kũmwĩraga nĩ sori narĩkorwo baby ndĩ mathagu matomboka tũikare rera-inĩ tweherere andũ mehendari twitũrĩre rera-inĩ otanderi twitũrĩre rera-inĩ otanderi. Timothy Kiogora sikiza rumba Papa Johnny ideka muno sauti ya Jimmy K